Ikuũ cia Benson Njiru na Emmanuel Mutura itũra-inĩ rĩa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie marakara kuma kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ndũgamano nene, aikari magĩkwĩra maabitha borithi gũkorwo moragĩte anake aya. Kumana na ũndũ ũyũ, thirikari rĩu nĩ yanĩrĩire kũrũgamio wĩra kwa maabitha othe arĩa marakuruhanio na ikuũ cia anake aya erĩ, gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire tarĩki 3 mweri ũyũ. Harĩ ndũmĩrĩri ya Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo rũrenda-inĩ rwa Twitter yugĩte atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩgendere ya maabitha borithi nĩ rũrĩkĩrĩirie ũthuthuria waruo, na riboti ĩno ĩkaneanwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yugĩte atĩ maabitha othe ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra rĩrĩ metereire kũrũgamio mbaũ-inĩ. Ningĩ Mutyambai nĩ eranĩire atĩ no nginyagia kĩhoto kũna gĩkinyanĩrio, gũkũ akĩhoya mũingĩ kũhe mweke rũhonge rwa magoti gũkinyanĩria kĩhoto. Ikuũ cia anake aya erĩ nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie nditimũrano makĩria taũni-inĩ ya Kĩanjokoma, kũrĩa mũingĩ wacinire ngari ya borithi, gũkũ aikari angĩ makĩgurara na mĩhang'o ya wonjoria kũrũgama. Onao andũ a nyũmba ya aya erĩ nĩ makararirie riboti ya maabitha borithi arĩa makinyĩrĩirie kuga anake aya erĩ makuire thutha wa kũrũga kuma ngari-inĩ ya borithi. Wana ũrĩa mũndũ eragwo njara nĩ abutirie aramie kathumo kamatie na ene physical injury, ciongo nĩcio ironeka iringĩtwe, imondoretwe kũmondorwa tondũ ũmwe tombo nĩ mumu na nĩ ũroneka no magũrũ ma intact, wana iratũ maĩ nacio, wana nguo tĩndute kana ũrĩa ũngĩ gwaramire nguo ikathira, maũndũ mau gũtirĩ. Ciana timunĩku na ikũgũrũ kana na njara ciao nĩ intact, wana matironeka nae maya thumuku gũkũ njara ũrĩa mũndũ arũgaga akenyitirĩra. Arũgamĩrĩri a ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ matongoretio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ meranĩire gũthingata kĩhoto, gũkũ makĩranĩra atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũgũkorwo rũgĩthemana na gũkuruhanio na ciĩko ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru.